Barikiwa, appreciate Jesus. Muhorero wega, koi murathime. Amen, amen, amen. Kwa wageni wetu ambao wametutembelea siku hii ya leo, mwekalifu muno woko JCM Church. Mwigue netwa munyito ogeni okuria guothe mundu oimire na ikore muthenya waku wa guthoma ria mbere guku hamwe na ithuĩ. Ona riu nitwa kunyita ogeni tugithie na mbere na kuigua kiugo kia Ngai thiini wa ritwa la Yesu Kristo. Nĩngũmũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo muthenya wa umuthi. Tutire na matangatho maingi muthenya wa umuthi, no nĩ ngwenda kwamba kũmũririkania our weekly services. Twendaga kũririkania andũ mĩthenya itũ ya ithomo weekly nigetha andũ makahota kwĩharĩrĩria. Muthenya wa Wednesday nĩguo intimacy Wednesday, na nĩguo tũkoragwo na ngwatanĩro itũ ithuothe ikundi ciothe tũgomanaga haha muthenya wa Wednesday, na nĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno na bishop nĩ ũkoretwo ũgĩtũtwarithia wega. Let us appreciate our bishop. Nĩ tũkoretwo tũkĩrathimwo na njĩra nene mũno, na mũndũ ũtaroka Wednesday gwĩciria nĩ aramis kĩndũ gĩa bata mũno. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũmũ-encourage. Wednesday intimacy still continues, na tũracemania gũkũ kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Muthenya wa Thursday nĩguo muthenya atumia othe macemanagia fellowship yao, na muthenya wa ũcio noguo meyandĩkithagia. Kwa hiyo korwo wĩ mũtumia na ndwĩyandĩkithĩtie gĩkundi-inĩ kĩa atumia kana kũmenya maũndũ marĩa atumia mareka na marĩa marathiĩ na mbere department-inĩ ĩyo, nĩ wega ũgoka muthenya wa Wednesday Thursday fellowship nigetha ũkanyitanĩra hamwe na gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ kĩa atumia, na nigetha ũkarathimwo hamwe na ũgakorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Naguo Friday nĩguo muthenya wa men's, athuri othe. Muthenya wa Friday nĩguo muthenya wanyu, na Friday nĩ kwarĩ kwega mũno toguo chairman atarĩria haha ndikwenda gũcokera, no muthuri wothe angĩheo kanya arie no auge muthenya wa Friday nĩ warĩ muthenya mwega, tondũ twambire kũgĩa na fellowship kama kawaida ĩrĩa tũgĩaga nayo, tũgĩcoka tũkĩingĩra itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ, na rĩarĩ rĩega mũno. Rekei tũhũrĩre athuri othe rũhĩ rwega, tondũ nĩ merutĩire mũno magĩũka na njĩra nene. Our chairman and your leadership, thengiũ mũno, nĩ mũbango mwega. Bishop nĩ twakenire mũno, na athuri nĩ macoketie ngatho na nĩ akenu, na nĩ maraiga ũndũ ũcio no mende ũkage kaingĩ na kaingĩ. Koguo Ngai arokũrathima Bishop and the leadership of the church nĩ tondũ wa gwĩciria athuri na njĩra nene. Na inyuĩ atumia mũtigecokie, nĩ njũĩ muthenya wanyu no gũka, to Reverend Joy haha nĩ njũĩ nake nĩ agũkorwo agĩbanga ũhoro ũcio. Amen. God bless you so much. Muthenya wa Saturday nĩguo muthenya wa youth, na youth no nĩ tũrenda kũmũ-encourage na njĩra nene mũgetĩkĩra mũgoka fellowship yanyu ya muthenya wa Saturday, tondũ naguo muthenya ũcio nĩguo gũkoragwo na maũndũ kana ihinda rĩega rĩa gũbanga program cianyu ta youth. Koguo muthenya wa Saturday all the youth mũgetĩkĩra mũgoka, na nĩgetha tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ kwenda kũmũririkania about atumia othe ũndũ wĩgiĩ women's registration. Atumia nĩ kwenda kũmũririkania registration ya conference no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ mũĩ conference it's a national conference, na ĩgakorwo kuo kuma mweri 8 nginya mweri 10, that is next week part 1. Na the department ya atumia matongoretio nĩ Reverend Joy maikara thĩ nĩ maramwĩciririe na njĩra nene, na registration fee nĩ nyihĩte. Koguo thaa ici registration fee it is 1000. Mũndũ wothe ũgoka akome nĩ 1000. Now day scholars mararĩha ciringi 500. Mũtikĩhũrĩre leadership yo rũhĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩciria atumia. Koguo day scholars makũrĩha ciringi 500. Koguo andũ metĩkĩre kũregister, na 500 macio 5 nĩ thikũ icio 3. Koguo mwĩtĩkĩre mũregister nĩgetha at least mĩbango ĩyo nayo ĩhote kũhiũha o ta ũrĩa kwahoteka, nĩ tondũ rĩu gũtirĩ na ihinda rĩngĩ, na conference ĩno ti ta iria itĩragwo, nĩ tondũ twĩna ageni a bata mũno magakorwo magĩkinyia, na ageni marĩ igweta, na koguo nĩ njũĩ nĩ magakorwo na ciugo njega na ciugo harĩrĩku wega kũrĩ inyuĩ. Koguo atumia othe ndamwĩhoya na nĩ mũkũrio na gĩtĩo from the office of the Reverend and the Tabithas, na kĩama gĩothe gĩa atumia nĩ kĩramũria mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, na namba itũ ya registration nĩguo mĩandĩkĩte handũ, na ngwĩciria namba ya media ĩnayo registration number
0725346183 Elizabeth. That is the registration number ĩrĩa tũrahũthĩra mahinda-inĩ maya ma conference, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Koguo atumia othe, mostly our headquarters women's, mwĩtĩkĩre mwĩyandĩkithie nĩgetha mũbango ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũmũmenyithia all widows from Kate, all widows nĩ magacemania gũkũ Friday mahoya ma prayers and fasting. Koguo widows othe, atumia othe andigwa o ta ũrĩa mũcemanagia mũthenya wa Friday nĩ mũgacemania kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mũgakorwo mũrĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo inyuĩ othe nĩ mũramenyithio na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre mũgakinya tene nĩgetha mũhote kũgĩa na ũnyitanĩri mwega mahoya-inĩ manyu. Youth othe nĩ mũramenyithio from evangelist nĩ mũgũtigwo thutha wa gĩthomo. Koguo gĩthomo gĩathira mũtikambe kũinũka, mũtigie o ndagĩka nini. Twĩna ũhiki mweri 11 April wa Helen na mũndũ ũgwĩtwo Mwĩhia kana Gacara, meko nĩ marũgame. Helen na Mwĩhia wa Gacara, ũkai haha. Ngwenda kũmũhe ndagĩka ĩmwe mwĩtanĩre. Nĩ ndĩramenya mwĩna pre-wedding mũthenya wa Sunday gũkũ kanitha-inĩ, this coming Sunday, na andũ aya nĩ marahikania na nĩ acirika aitũ, na ũhiki wao ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 11 after conference ya atumia Saturday ĩyo tũkaroka gũkũ ũhiki na ũkanyitithanio nĩ our Bishop Ben, na koguo nĩ tũramũkenerera. Koguo ngwenda kũmũhe tu ndagĩka ĩmwe mwĩtanĩre pre-wedding Sunday mũgĩtagĩra andũ aya ũhiki, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Asante, karibuni. Praise the Lord. My Bishop Benson Gathungu, Reverend Joy, my good chairman Mr. Charles, na kĩama gĩothe gĩa athuri. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo James Gacara Mwĩhia na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ anjĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngaigua kũmũtĩĩa na kũmũnyihĩria mũno. Ndoka haha nĩgetha ndĩmwĩtĩre tũrambia na pre-wedding date 5 Sunday ĩno yũkĩte, na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũgoka na nĩ mũkarathimwo nĩ Ngai. Then ũmũthĩ after service nĩ tũgũcemania haha Danwood Driving School, nĩho tũracemania kamĩtĩ itũ, na nĩ njũĩ ona hau no mũgũka na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. My Bishop thutha nĩ ũtũkenetie mũno tondũ kuma Wednesday Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atwĩkĩte wega. Our faith, his power na his blood nĩ tuonete guoko gwake gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, no kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu tu ũkona wega. Ngai wa moya mũrathima mũgĩũka gũtũnyitĩrĩra. Amen. Praise God. Hallelujah. Atusemi amen vizuri. Praise God. Hallelujah. Kwa majina, kwa wengi wananijua kama Minister Queen, but my formal name is Helen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. I'm the bride to be, and I'd like to welcome all of you. Hari ya Danwood ũmũthĩ, karibuni sana. We will be honored by your presence. And then on Sunday, our pre-wedding, nĩgakena mũno ndamwona, and I'll be so honored pia nikiwaona Sunday. And then the following week, ndamwona hiki tũkĩrĩa mũcere hamwe, no ngakena mũno. God bless you so much na tunawapenda. Amen. Mahorera irohero wega, and congratulations to you both. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũiga mahoya-inĩ, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na akũmwĩka wega. Twĩna good news kanitha-inĩ witũ wa JCM, nĩ tondũ mweri wa mũgwanja, rora mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre mweri wa mũgwanja. Ndũmũrore wega no mwĩre mweri wa mũgwanja. Mweri wa mũgwanja, our Bishop and Reverend Joy nĩ magakorwo magĩcerera kanitha witũ wa UK the whole of that month. Reke itũ mahũrĩre rũhĩ wega. So icera rĩu rĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcerera makanitha maitũ ma UK na Germany. Koguo mauma UK magathiĩ mathiĩte Germany. Nĩ mũĩ Germany twĩna kanitha mwerũ wa JCM, na kwĩna makanitha mangĩ maingĩ
magakorwo magithie kumahingura kou officially, and so our bishop and Reverend Joy, we will keep you in our prayers. Tukumuiga mahoya-ini maitu na ta kanitha ni tukumuria na gitio tuhoere undu ucio na tuhoere thabari iyo nigetha yakinyanira mathie matungate na macoke ni tugatia Ngai na ni tukera Ngai ni wega. Iyo no progress ya kanitha witu, koguo ni tutikite muno ta kanitha ni undu wa undu ucio gukinyanira. Rekei tuhurire Ngai witu ruhi rungi. Nigwenda kumenyithio ringi, next week niguo cukuru irahingwo.